in Jesus name. Amen and amen. Gagikugeithia na njira ya mwanya muno kuria guothe urathikiriria Kameme Kayuka muingi ni ria kinya ihinda na mathaa na muthenya uria tugomanaga nigetha twambararie Jehova na twigagure kiroho guku gwa Kameme Kayuka muingi. Muthenya ni wa gatatu kana Wednesday, Jumatano mweri 28 wa mugwanja 2021. Gagwithie na njira ya mwanya muno. Good morning mwathani arogocwo ni rucini rwo muthe ni honokete Jesu ni mwathani na ngakenera Ngai ni tondu wa kunjarahura na kuhe muthenya ungi wa kirathimo. Ngamenya wega ati ti kwiteithia kana hinya wakwa kana uhoti wakwa no ni utugi wa Ngai utumite ngoro ndi muoyo rucini rwo muthe, na ngamenya ati Ngai ena gitumi nanie na kuri no ndu Ngai arenda kuhuthira na gwika thiini wa muturire wakwa. Ni mwihoko wakwa ti onawe rucini rwo muthe ni ukirite wina wira no gokira wina hinya na umiriru wa kumenya ati kwina Ngai matu-ini ukuwina ukwendete na kuwina maritwa maku na gutiri muthenya kana ndagika ona imwe ariganagirwo niwe. Ngai angihugura uthiu wake o hanini o gathaa kamwe ndungihota gutinda kana gukorwo wi muoyo. Ati tiga ni Ngai ukoretwo wi mwena witu tutingikorwo twi ho rucini rwo muthe. Ati ndingihota gugucokeria wega waku mwathani, no ni ndaku hoyo tumage gwende muno na nguiguage. Nie ni ngwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe. Muoyo naguo niwe waheire, niwe ungiragia ngue, ungithengia hinya waku ndingitinda gathaa kamwe. Ati Ngai angithengia hinya wake thiini wa muturire witu tutingitinda gathaa ona kamwe. Ni kuona tuonaga ta tari hinya witu, ni kuona turiganagirwo tugeciria ati ni kwirutaniria gwitu, no reke ngwire rucini rwa umuthi tiga ni Ngai. Ngai angieheria hinya wake ndungiarahuka rucini rwa umuthi. Ni hinya wa Ngai utwarahurite, ni hinya wa Ngai utuhete hinya wa muoyo, ni hinya wa Ngai utuhete ugima wa mwiri, ni hinya wa Ngai utumite tuone muthenya uyu mweru tuma wiru-ini wa nduma. Gutiri mundu ukuiguaga, gutiri mundu ukumenyaga uria kurathie, no Ngai witu ni mwihokeku ni tondu ni atumite araika ake makorwo magiturangira nginya riria kwina nduma. Na rucini rwa umuthi angikorwo Ngai ni akwarahura ri, angikorwo Ngai ni akuruta wiru-ini ucio wa nduma ri, angikorwo Ngai ni akuruta toro-ini ucio wa gikuo ri, ni undu uriku ucio atangika muthenya hindi ria ureigua. Angikorwo Ngai ni agutangikire hindi utekuiguaga, hindi utauma na hinya, gutikumakanagia kana wi thina, gutiramakania kana uraire runda kana uraire mathare, gutiramakania kana uraire wina mbia kana utari na mbeca, gutiramakania kana uraire wina igweta kana utari na igweta, no ithuothe ni tuthiete na tugakoma na tukerigwo. Nginya mundu uri uma na mbeca nyingi muno bengi erigirwo ariganirwo ni ati ni akoragwo muoyo, no Ngai witu atugitira, atumenyerera, atuhe muthenya ungi wa kirathimo. Na koguo rucini rwa umuthi Ngai ucio tugitire utugitirire thiini wa wiru wa nduma, Ngai ucio ugiririe Saitani atunyarire utuku, Ngai ucio ugiririe hinya wa gikuo utunine, Ngai ucio ni ugutwarana na ithuo na muthenya thaa ici tureigua, no ugututongoria, no ugutuhe hinya, guoko gwake kuorio niguo gugutunyita, ni agutwikira hinya. Kiugo kia Ngai kirauga ati Daudi akiuga ndari munini na riu ndi mukuru, no ndiri ndona mundu mwihoki Ngai atiganeirio ni mwathani. Ati kume munini, na Daudi akiuga uguo araria ma, ati kume munini hindi ria rwaga na nduba, hindi ria rwaga na miruthi, hindi ria rwaga na nyamu cia githaka, akirona Goliathu ekihi kinini nginya agituika muthuri mugima. Arauga ndari ona mundu wothe mwitigiri Ngai, mundu wothe mwihoki Ngai, Ngai amutiganeirie. Na Ngai ndekwanjia umuthi gutiganiria andu aria mamwihokaga. Thiini wa ibuku ria Lamentations 3:20 kiugo kirauga atiriri ati
The Lord is good to those whose hope is in him. Ati Ngai nĩ mwega kũrĩ arĩa othe mwĩhoko wao wĩ thĩinĩ wake. Angĩkorwo wĩ mwĩhoko waku wĩ kwĩ Ngai, Ngai nĩ egũtuĩka mwega. Angĩkorwo mwĩhoko waku wĩ thĩinĩ wa Mwathani, Ngai nĩ egũtuĩka mwega. No angĩkorwo ndwĩhokete Ngai, atĩ no meciria maku ũrahũrithania, ũkĩgeria gwetha no gũgũteithia, ũkĩgeria gwetha no gũgũkwamũra hau ũrĩ. Angĩkorwo nĩ mũndũ wĩhokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wahota kuona Ngai tarĩ mũũru. No Ngai nĩ mwega kũrĩ arĩa othe mamwĩhokete. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, garũra meciria maku, reke wĩtĩkio waku, reke mwĩhoko waku ndũgakorwo kwĩ mũndũ, ndũgakorwo gwĩ kĩndũ kana kwĩ indo, no mwĩhoko waku ũkorwo kwĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩhoka na ngĩtĩkia atĩ Ngai akwarahũrĩra na gĩtũmi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhingia gĩtũmi kĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kũnyita ũgeni 20014 nĩyo namba ya SMS, na kũrĩa Facebook ya PK Karitei Original na Kameme FM Official. Aranĩria naniĩ na ngagoca Ngai nĩ tondũ ndikĩrĩ nyika thĩinĩ wa studio. Ndungata ya Ngai nĩ arĩkia gũkinya Bishop Pipi Ngure. Yes. Karibu sana. Asante sana. Hallelujah. Amen. Naona gũkĩra thaa kenda ũrĩa gwĩkwega. Gũkĩra thaa kenda nĩ ithaa rĩrĩa rĩa mahoya. Yes. Ithaa rĩega rĩrĩa mũndũ acemanagia na Ngai. Nĩma nĩma. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na andũ aingĩ matirĩ mamenya hitho. Ciĩtagwo watch hours. Kwĩna watches. Watches. Kũrĩa andũ thaa ithatũ, thaa thita, na thaa kenda. Yes. Na nĩ wega kũmenyaga atĩ mathaa macio nĩ mega ma rangĩri. Macio nĩmo mathaa marĩa mũndũ awatchaga. Yes. Kana harĩa mũndũ arũgamaga harĩa he hake. Rĩu ti ha mũndũ ũngĩ. Tondũ ithaa rĩu andũ othe nĩ makomete. Gũtirĩ mũndũ mũrathumbũrana nake. Gũtirĩ mawĩra maingĩ. Yes. Nĩ ithaa rĩaku rĩa kũrangĩra harĩa he hake. Hallelujah. Yes. Very true. Na tukiri na Bishop Pipi Ngure kuma Hope of Life Family Church mwana wa Gĩthũrai 45 nĩ akoretwo kĩrathimo mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, na he is our patron. Na ona rĩrĩa waigua nĩ ndathiĩ ndorũra, ndathiĩ nĩ thiaga ngamũkora ngamũria Bishop haha ngwĩka atĩa, haha ngũthiĩ atĩa tũhoere. Na rĩu onakorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 niĩ rĩu no ndutire Bishop Pipi Ngure mwena ũyũ. Ũrũguo kanitha witũ. Yes, yes. Na njĩra ya mũthikĩrĩria atĩ ũyũ nĩ kanitha witũ, na ithuothe tũigue twĩ part and parcel. Yes. Ya gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Na nĩ tuonete Ngai akĩhũthĩra andũ na njĩra nyingĩ mũno thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya rũcinĩ. Andũ marwarĩte makahona. Yes. Andũ makoretwo mĩnyamaro-inĩ, Ngai akamaruta. Prayer request igoka gũkũ tũkahoya. Ta rĩu he mũtumia twetereire riboti yake kuma kũrĩa India. Okay. Atwarire kamwana gake. Na makoretwo me kũu, nĩ ngoragwo njetereire riboti yake. Nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmũhoera mũno ha ihinda iraihu. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhingia ũndũ ũcio, na nĩ egwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ngũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ arĩa hothe arĩ, arĩa me nja ya bũrũri na arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ngĩkĩmwĩre marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na hunjagia kũrĩa kanitha wa Hope of Life Family Church Gĩthũrai 45. Kũu nĩkuo ndungataga, na mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũndũ gũcaria Ngai, mũndũ kũmatha Ngai wake tondũ nĩwe Ngai ũrĩa wakũmbire. Na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, na ndoka gũkũ nĩ tondũ wa Karitei, tondũ nĩ mũrata wakwa, na mahinda marĩa tuoka haha Ngai nĩ arathimaga andũ mũno. Na niĩ kĩrĩa ndekire Karitei, ndaugire ndige compare na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndombirwo nĩ Ngai na mũhianĩre wake, na ndombirwo hana niĩ. Na nĩkĩona kũrĩa bengi kana kũrĩa guothe thiaga gũtirĩ mũndũ ũhũragĩra kĩrore. Niĩ nĩ niĩ hũraga kĩrore tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩhana, na niĩ ndombirwo na mũmbĩre wa mwanya. Na ngwĩre mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ, wĩ wokĩra ndũkae kwĩringithania na andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno waku Ngai akũhe na akũhe kanya wahihia wokĩra. Onokorwo wĩ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ, menya atĩ Ngai nĩ akũhe kanya kangĩ nĩgetha ũthamake, nĩgetha ũhote kũruta wĩra, nĩgetha wĩke maũndũ marĩa mothe Ngai akũbangĩire. Tondũ tũraugire ire atĩ Ngai ena mũbango akũbangĩire, mũbango mwega na ti mũbango wa ũru. Na njuge atĩrĩrĩ Karitei, mũndũ rĩngĩ nĩonaga kwĩna andũ angĩ marathimĩtwo kũmũkĩra, kana rĩngĩ kwĩna andũ me mbere yake,
no gwire o ndukae kwiringithania na mundu orona uriku tondu mahinda maku no marikinya o ndu ni uri hindi yaguo na kindu giothe ni kiri season yakio ona matunda ni mari season ni kuri hindi gukorwo na maembe kuri hindi gukorwo na macungwa maingi muno kuri hindi gukorwo na avocados ni mutwitaga manyonyoe maingi muno makaihura kinya tuna kure gwitu Githurai ucemanagia ringi ku barabara nda ikorobia riukite ihenya to ni makingihire na kwiri gucemania na macungwa no icungwa ona ringite atia season yario ingithenga no nginya rieherere ikondo no nginya rieherere ikondo riuke nario rithamake ku o mundu ni ari season yake na wona season yaku yakinya ndikahituka very true no tige kuona ta uikarire muno by the way ciama iria cikaraga muno kana mahoya maria maikaraga muno ni mo Ngai acokagia na hinya muingi makiria niguo kirathimo kiria gituraga muno kiu nikio Ngai arihaga special tungirora mundu witagwo Ibrahimu mwana wake atura muno ahirwo mwana utari wa kawaida akiheo mwana wa witikio witagwo Ithaka na akiheo mwana witagwo gikeno kundi kuga kirathimo kiu gituraga muno ni gicenjagia muturira wa mundu na Ithaka no waciarire Jakubu agituika Israeli ona umuthi utuonaga Israeli ona ni kuri bururi wa Israel kumana na mwana uria uria waceritheirio muno uria waceritheirio uria wetereirwo taki kiundu kiria getagirirwo muno tondu kwi mundu wokira tha ici arori atiriri Ngai akandathima ri niri Ngai wakwa goka ngithi ang'ania matiahikire twathomaga nao ni thire ndahika ona umuthi ona matuko no marathie reke ngwire you are special na kirathimo giaku ni special mundu gwitwo Paulo gagatiriri ati Filemona atiriri ndungata yaku yahingirirwo na githinika nigetha riria agoka kuriwe ndakanaume kuriwe ringi ndakanatheke kuriwe kugu ni kuga atiriri kirathimo kiria gituraga muno giukaga gi special kia mundu gwitwo Hana giaturire gigitura kinyirurio ni Penina ginya mutungatiri ona gete muriu mwirage we nawe kayo nyure thaa cigana kiroko kayo rokerire ndibei mathaa mariku na no wega gukiuria mutungatiri kayendaga kunyua thaa cigana okay mutungatiri na thina na kunyua thina wake wariri kunyua kiroko ndio ndijuga atiri thikari atia gwathitara mbere kundu mutungatiri uranyua kiroko ringi nare ndungeterera rari thaa inyanya ukiaki na no wega rimo kumenya atiriri andu no mako mistake andu no mayo ku understand ni tondu maundu maria uragerera na andu no makorore maku judge ni tondu maundu maria uragerera no Ngai witu ni mwehokeku tondu nginya mutungatiri no ako mistake no ko mistake utiga andu mutungatiri nginya faino ria mwiri atiriri we wikirwo uri urahoya we ndwathumbura ikirwo ndu na kiu ningi ndikigenagia muno tondu ndungata ya Ngai nayo yagweta kiugo niguo kiugo kindi kihanikaga no nginya kirihinga ati we hana ikirwo riu urahoya riwe na kihana akira kiugo kiu kana kia kenyururi kana kihanaga atia gitagurema wadi agikioya akiwa riu ndathie na kiugo giki ati njikirwo uria ndirahoya amen giki ndikio nguthie nakio na kiama giake kirigika kiama gitari gia kawaida ciana cia Penina tuticiigua handu nare na ciana nyingi we gukira inyanya ana ciana karundo no gutire mwana wari tuiguaga he handu arutire wira no mundu gwitwo Penina na mundu gwitwo Hana mwana wake uria aciarire nginya umuthi etagwo Samueli haleluya akiamura ndungata ya Ngai Saulu muthamaki agicoka akiamura David Samuel akuta wira wari munene muno aure munabii aitagiriria andu maguta na ucoke umenye utiriri karitei uria uitagiriria maguta ni munene gukira raitiririo niguo kugu uyu uramura muthamaki ni munene gukira muthamaki na ni mwana uria waturire muno uria wetereirwo ni Hana muno kirathimo kiu wetereire muno giukaga kiri special hindi mweri ni kwari na ngiti niyo ngui na ni kwari na njogu na nicikigianira nda hindi imwe ciagianira nda hindi imwe ri thutha wa mieri 3 ri ngiti ni yagire ciayo
ikigia ciana 12 Ii. rita rimwe thutha wa mĩeri 3 igiciara igikena muno. Haya, no njogu ri ndiri ragia ningi igietangirira thiko mĩeri ningi 3 ikigia ningi 12 ogui njogu itari ragia igicoka ningi mĩeri ingi 12 ri ikigia ringi maita maigana maita 3 no njogu ndiri ragia thutha wa mĩeri 18 ri mundu gwitwo Ngite ni agiangite no njogu ndari agia. Ngite gikora njogu ikimuria atiriri itanjira atiriri mundu uyu ni ngite maita 3 na we nduri wagia tanjira piu kana ni ukoragwo na nda kana ni gutuhenia utuhenagia ko tangithio thimwo kana ni uri kana kuhuna kana kuhuna tondu uria tureciria uria turaikaria tureciria we no ngo ukoragwo utari ni uri problem ndingizia na maita 3 mana na we nduri wagia na we uri ona nda kayo gituhenagia ni uyu uguo niguo miturire ya andu ituraga kwina andu maturaga metereire kinya tukama mistake mundu no gakorogwo arogirwo mundu ndari ga problem ya kwao tukamatwira macira maingi muno no njogu yacokeirie Ngite atiriri reke ngwire ni ndihana tawe wiona wagia ugiaga twana tuingi no tuothe wita ugiaga twana twa ngui twana tutagwo papi tupapi ni tugiaga no ni riria ngatua kugia ngagia njogu ngagia mwana witagwo njogu nikagia mwana wa kawaida no ni njogu hallelujah mwana waku we acio ciarite gutire thirikari yukaga kumarora we tu twaku tu twagura twaingiha muno gutire thirikari yukaga ona gutire tourist no moke mone ngui we urisikia wapi ati tourist marite mbeca kuma America moke kuona ngui ya Kamlesh ona iko cirite twana 20 no ni marega mbeca guka kuona njogu etagwo gestation period kuri andu me gestation period ya hakuhi na ndeciria undu ucio ndauga atiriri tha icio ngithi gwi kambuni iria thondekaga ngari umera maguthondekere probox rucini hwaini ungikorwo nayo no ngimera maguthondekere Mercedes ni ukwirwo weterere no nginya ugie na time no nginya weterere tondu kiri urathondekerwo ri ni kindu gikuoya ihinda ni kindu kia goro ni kindu kirabatara ubaciriru kwaga gukorwo gweterera gwaku urona ta Ngai aikarite muno ukona ta andu angi mararathimwo no reke ngwire acio ngi no makorwo maragia tugui nima ni tuingi na ni urona mata maragia tubeca tuingi no ndakora tourist ndire yoka kuona ngui na iguru ria guo ri igicoka kimwira ni ciana ciaku igikira bara ni cikoraga cikinyangitwo ituraiguthagwo no njogu ngari irugamaga mahituke nigetha njogu ihituke kaba njogu onoko no gweterera mwaka mugima onoko no gweterera ni gweterera kiria gietagirirwo ni kindu special kiria gietagirirwo ni kindu kia goro hallelujah waikara tu na nda yaku no ni urigia ni uriciara kiheo kinene muno ni uriciara kindu special gukira kiria kigiagwo ni andu aria angi hallelujah uguo no gukurathie na ngikorwo weterire mwathani ukona Ngai taikarite muno tacereirwo kiria Ngai egukunengereria kiria Ngai egukurathima nakio nikia magegania ni kindu gia bata ni kindu kia goro na mana mapenini ona ciana nyingi gutiri no mwe turi tuigwa thiini wa Bible atetagwo karanja wa digital kana wetagwo Muthoni kana Sarafina ono mwe gutiri no mwe turi tuigwa ritwa ria ciana cia penina kana cia penina umwe agituika mwarimu kana no tukigwa tiriri mwana wa penina umwe ri ti mwana wa penina umwe ri no ahata kanitha gutiri ati mwana wa penina umwe no akona ndukari afara gutiri no gaka kamwe kahana yetereirwo na maithori gokire gucenjie muturire to bahana na to wa family yao na to Israeli gacenjirie muturire wa bururi na thĩ yothe oguo niguo Ngai egwika rucini rwa umuthi na ndukaigua ugitigira. Thank you so much 20014 ni tabarira ya kwigagura kiroho kuria Facebook andu ta Natalia Shicks Mary Gacunga na mundu gwitwa Elizabeth Kiogoro ni mokirite Peter Thega Junior me on kabisa magitwirorera kuria thiini wa Kameme TV Kameme FM official
ona Kameme TV no itu no njega na ngakiona ndungata cia Ngai ni tukirire na marauga atiri na ithu ni tukwenda kurathimwo na kirathimo na kiugo kirauga it shall be permanent. Kiria Ngai egwika thiini wa muturire witu igukorwo permanent thiini wa ritwa ria Jesu. Thaa 11 tigitie ndagika 15 guku ni gwa Kameme kayo ka muingi ni njetagwo PK Kamau wa Kariti na tugukora ndungata ya Ngai Bishop Pipingure nigetha tuthii na mbere kwigagura kiroho na Ngai witu ni muhokeku hindi yothe tonagomana haha ndariaga gutwariria.